Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitwo geni ororengi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa rurire toguo ndakwira ni ati ni thiini wa tabari ya kiratha riri nario ni ikereka ria njuki muhungairwa ndona mundu ranjira ati ni aratungire rwimbo rwa mutuse zirokombo asiti rurathi atia no menye rwa mutuse ugira wambire na kaiguru fiyo mutuse Esther Maina, karibu sana. Asante. Kwero atia? Utina kauru. Ukihorera tuone uria gugithio muthe. Oya, ero ni batumaga ni mwetokene. Tondu ni gatare uciro waku Mosizera njira ni andikire mutuse rwimbo already. No acio ne amutuse ne omandikaga nyembo na ihenya uguo. Na ni njui ku gutingiaga. Ugithi Eastern Kenya ndongiaga rwimbo ka Impeachment. Mutuse. Umekuwa namna gani? Nimekuwa salama. Turatindeko kahora tukihoyagira kirima tondu urumwe witu niguo hinya witu. Ni tutigete kireko gayokanio. Ndiraona o mundu ni kuhariria arehariria gutuika deputy president. O mundu agenya watiriri. Tamuka wigoriria kwira gonyama iria ithani niwe ko ina thina ti iria ikanuari. Ugirura andu ayo othe marenda itishina mararombe for this position. Tiando matari wira. Othe me wira by the way. Na tiete kawira. Othe me wira. Bana andu me wira na wira mwega. Na muthamaki ndagaya gwariho. Okay, to kwani so to ndona. Tabogeithia andu eri no kone ara ikibia. Nie umuthire kengeithie eroreri itothe I am Kusa. Na heane ndomereri ya Mkusa tondu ne ndironire gugituika ati Mkusa ne raheanire murugamo wegie impeachment kana kuhagurwo kwa munini wa president. Juge andu aria marakorirwo makiheana ndomereri yao egie maybe kuheana support yao he mundu muna atuike deputy president. Juge iyo ni ndomereri kana murugamo wa andu kiumbe tondu Mkusa ni association ya atongoria ingi na niguo tukinyire hau kana tukinye hau kuheana ndomereri te no nginya tukorwo tucirite tugetikirania hamwe. Uguo njuge murugamo witu twa Mkusa ni ati ithuĩ tutire gikundi kia kihuteti turugamagirira arutu aitu na hari arutu aitu he aria maybe maranyita baru kuhagurwo na hari aria maybe mararegana na kuhagurwo. Uguo nyingi enda kuheana ndomereri no heanire yakwa ndita mundu kiumbe ta Eston Maina njuge ni ndiraregana kana ni ndiranyita baru no kiama gutiri handu gikunyita mundu baru. Kindu kiria tukurwira ni urumwe na wendani witu ta kirima tondu othe ni itu uguo ni ngwendaga hau tuiguithanie nega gutheria niguo andu matigakihuthirwo mundu athie akaringwo ngundi ya akauga turenda ng'ania tuike deputy president na nona ni ingi utongiuga mundu a support wake nona twagayania kiama ni ingi muno. Ai na itu acereirwo atia na ithuĩ kando amara ni tuingire thĩinĩ wa ngathĩti citũ tondu rĩu twambia kuga raithĩ citũ rĩ twahota gũkĩambia ũgĩgathĩa no tũthũkie. Aya nĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily ndĩrona irario horo wa irario muthi no uhoro wigie Gachagua na top People Daily ona Daily Nation ĩrĩa nyitĩte ona thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Eston anyitĩte nĩ atĩ ndeto irathiĩ na mbere mũno makĩria nĩ cia Gachagua na koguo maundu maria marathiĩ na mbere umuthi o toguo twakorwo tukiaria na mundu gwĩtwo Eston ni uhoro wigie impeachment ya Gachagua kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya Senate na niyo ndeto ĩrĩa ĩrekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ niyo tũraire tukĩrorera muthandi kuona ta tukuhota gukorwo ugikihota gukiarahuka tene na turakirwo uhoro wigie uria deputy president thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily akoretwo muno makiria marabaniririe na uhoro wigie indo ndogera haria Orengo arambiririe cia muru wa nyina irambiririe horo wigie indo cia muru wa nyina na kuragituika ati ni akoretwo agitake kana ni akoretwo agitake advantage na njira nene iguru rigie mihuthirire ya besha o ndomwe na kwigwatira indo cia muru wa nyina. Abere guga ohoro wa indo ciao na family yao ri ndigwicirie ni ohoro rwagiriirwo gukorwo
ukiarĩrĩrio nĩ mũingĩ tondũ ngwĩciria kĩrĩa marageria ku achieve hau nĩ kĩndũ gĩtagwo character assassination nĩ kuonania ũru wa mũndũ nĩguo already in the case of public opinion kana ona cira ũyũ wagĩkinya igoti-inĩ akorwo character ya mũndũ ũyũ nĩ already nĩ thũkĩtio kana rĩtwa rĩake ti rĩega ũguo ndigwĩciria ona nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria tondũ angĩkorwo family yake ndĩrĩ roka ĩkaheana ndũmĩrĩri ĩkauga nĩ akĩmatunyire kĩrĩa kũratuĩka amatunyire rĩ ndigwĩciria nĩ ithuĩ no twĩtue andũ a family yao kũmakĩra tũkorwo nĩ ithuĩ tũrarĩra nginya kũrĩ ũrĩa no igua kũrĩ andũ marĩraga kũrĩ ũrĩa ũkuĩrĩirwo tũtingĩkorwo nĩ ithuĩ we can be wailing more than the believers aja koraga mũndũ aromĩrĩrio nĩ ũrĩa ũkuĩrĩirwo they believe that matirarĩra na nĩ maroka kwĩra mũ neighbor kwaca neighbor ati wehorera mai horera bana rĩu aya tũthira mbere na ndeto ĩno karatathi ka namba cigana gaka ndahũthĩra ĩno ya online tondũ nĩyo tũrĩhũthagĩra matukũ rĩu mokĩte karatathi ka namba ithano ngathĩti ĩno nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ house approve sitting to replace a DP o tukiona gatari ithako Estonley kuratuika abunge ni marakorirwo magikiarĩrĩria na gukorwo makihitukia ndi kwina gikaro kia mwanya kiria gakorwo kuo muthenya wa rucio gia kugathika munini ungi wa mutongoria wa bururi na uguo ni ta kuga ati ni ta maracirio guthii mothe kana atia okay of course no nginya nyumba itu ya iciroro ikiate ikorwo igi prepare no nginya iharĩrĩrie na maumĩrĩra mothe na in as much as rimwe mekaga maũndũ ta mau na muoroto mũru tondũ ndigwĩciria mareka ũguo nĩ kũrũĩra mũingĩ mareka ũguo nĩ ũndũ wa interest ĩrĩa maragĩkĩenda gũ protect nĩ hagĩrĩire tũkorwo twĩ ta bũrũri twĩbangĩte atĩrĩrĩ hihi angĩhagũrwo rĩ tũgũtema itemi rĩrĩkũ kana tũgũkinyĩra tũgũkinya na njĩra ĩrĩkũ ũguo it's time marathiaga recess marakĩwĩrwo mambe mahorere makorwo magĩcirĩra ũrĩa gũgũthiĩ rĩu makĩheo marĩtwo nĩ president ma deputy presidents mĩtaratara ĩrĩa magũkorwo magĩkinya tondũ ndigwĩciria nĩ ũndũ makoretwo mekĩte hau kabere ũguo no nginya meta nyũmba makorwo magĩcirĩra ũrĩa magũkorwo magĩtabania maũndũ maya na tũrĩrwo mũthenya mothe it is expected at the Senate nĩ gũkorwo ĩkĩ uphold the decision of the National Assembly ya gũkorwo ĩkĩinũkia Gachagua marauga atĩrĩrĩ to said Gachagua parking na uguo kuheana kanya ga kugĩa na deputy ũngĩ ũgũkorwo akĩnominatwo na gwĩciria that is a very arrogant view ya abunge itu angĩkorwo ona cira ũtathikĩrĩirio already mena verdict ũcio nĩ ũndũ mũru tondũ that only goes to show you atĩ gacira karĩa kagereirwo nĩ National Assembly gagutua cira ũyũ on party lines ati kiama kĩrĩa kĩratongoria bũrũri tuge ũrũmwe wa Kenya Kwanza na ODM makorirwo makĩnyitana kũhagũra deputy president it's the same thing that is going to happen in Senate ati ona mashira maya mothe tũrakorwo tũgĩcira rĩ it's a waste of the of time for the Kenyan voter tũrakorwo tũgĩte mathaa na angĩkorwo rĩu bunge nĩ rakĩmenya atĩ cira nĩ mũtuo na ũtathikĩrĩirio rĩ what's the point what's the point of having such a democratic process angĩkorwo marĩtuaga marĩthomagĩra marũa mbaca marĩtuaga cira ona ũtathikĩrĩirio tondũ gwĩta kuga atĩrĩrĩ nĩ ta makuga ũrĩa mwathani Jesu etagwo atĩra watuagĩra Jesu nĩ Pilato Pontius nĩ augire atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ndirona mahĩtia no rĩu rĩ wero we ndarora ndagereka kabiru ndeto ĩno yothe ndiamũnyitana mahĩtia makĩgwo na kaba marekererio mwĩki nae Barnabas makĩrwo chukua basi nĩarekererio kaba tũrekererio ũcio no nĩ mwĩkwĩrwo nĩ aya thank you mũno makĩria tũgũthiĩ na mbere nake tũmũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti ĩngĩ tũmũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nayo maũndũ marĩa thiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ na nĩgetha tũkĩmenye ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo Daily Nation ũritũ na ũhoro wĩgiĩ Gachagua na ĩroiga Gachagua's a debt with a destiny na tugakĩrwo atĩ nĩ ihinda moment of truth na tugakĩrwo ũhoro wĩgiĩ deputy president nĩ arakorirwo akĩgũthwo
igothaine ne muno makiria ne magoti ni tondu ni ukurigana kwena macira maingi muno makiria ndona ni DP filed 29 cases seeking to block his oster, but the National Assembly and Senate okore thini wa National Assembly na kore thini wa Senate no ona thengia ukorwo afairite macira 29 ni ati akigeria kurigiriria kana kugira cira uthie na mbere gutiri undu ona umwe kana cira no umwe urakorirwo ugitugirio ni igoti gwiciria ri grounds ya macira mau make ndigwiciria hari uria igoti ringira rugamira nake tondu attempt ya mbere yari attempt ya kugeria kurugamia proceedings ya National Assembly ya kerera ari ya kugeria kurugamia proceedings ya Senate na ndigwiciria igoti no riingirire the legislature is an independent arm of government ru ore igoti ringika ri nirieterere marikie marikia ri hau niho ringitua cira kana ni marafuatire mitaratara iria yagiriire kiwatho na gigatiba uguo maybe uria tugaga a dying man will clutch at a straw no ni maramenyaga gwiciria meta mawakiri agikorwo ni haria njikarite na kaugi karia kanini ndina ko ni ndramenya that is an exercise in futility ndungirugamia process ya bungeri gwiciria nao ni maramenyaga no kugeria no haria heragwo atiriri mageria no mahota no ni njuyo nao ni mareciragia maumirira no mo magukorwo ho o toria marageragia guteaniria tuge James Orengo atige gukirugamirira National Assembly kuria Senate it was just an attempt no kugeria no igeria tu uri na mwihoko kimenyaga okay ni gagugiteo nja no ni tugerie reke gateo tugeretie tugethikira tarikana baithano gathitino ya Daily Nation hena torunira kurumirire proceedings ici hamwe nani hena ndeto mamakiri a deputy president maroneka ni mareharithie muno hwae na makiria ko justify ikinyoro riothe ria mthitago iria deputy athitagitwo nacio na ndeto imwe ya iria muno ni ndarumanie nacio wega ni horo igie kuma hacia holding ni ndonje wakiri wa deputy agitindika mutuse na njira nene makiria mutuse ari mundu mutindike muno nginya auragio ati ayu ithasa kugaya mwithasa nigotindika ni uria aratindikitwo gwiciria areciragia ati Senate ni kuria bunge kuria mathia kwihura githuri kuria bunge rege National Assembly na athiete kuga ati athiete kuigirira cira National Assembly guku kungi ni uracokia ciuria riu nake me handu hamwe na rigathi tondu no nginya you have to prove your case na gwiciria ciuria icio roragio ni relevant tondu wa riri aikorwo kuringana na kadarathi kana uria ngirimitire yandikaniirwo Kenya Kwanza ni ati makagaya na thirikari ta shares ri aroririo kiuria kihuthu wina shares handu ri witagwo atia arabarakira no mwisho ni aretekeriria atiriri we shareholder na agikorwo ni mandikanaire agreement ati gicigo kia Western ni gikuheo gicunje kia 30 gia shares ri tungimeta ati shareholders ena clip no nginya rathakirwo ni anjugaga president ni anari horo wa share Muranga arera andu Muranga ati neo amwe a shareholders aria anene thirikari-ini na nigio aroragio atiriri aikorwo wira umwe wira uria munene actually wa deputy president ni guteithiriria president he is the principal assistant to the president oguo we president waku angiuga ati gicigo kia Muranga neo shareholders ano amwe aria anene muno thirikari-ini yake ri na uge thirikari ino ni ya shareholders ri kuu ni kunyita mbaru mutongoria waku kana ni kumuhura actually ni gukinyiriria na gwikira hinya na nikio roragio atiriri maundu maingi mandikaniirwo ngirimiti ino ya Kenya Kwanza ri nimo maria deputy president akoretwo akiaririria king'ang'a-ini uguo ihetia riake ni kwanirira ngirimiti kana ihetia riake ni riri niturune nginya mundu gwitwo King akimurikwo tondu ari ni wapa ni wapa na ne kore na ngirimiti ati onao makuheo shares kuringana na no atongoria ma ugithurwo na kiama kiu na makiro ni makuheo
you know nĩ makuheo makuheo reke tuge mandate ya gwĩka atĩrĩrĩ ko appoint kana na ko nominate ũrĩa ũgakorwo agĩthurwo senator I mean speaker wa senate na kĩama gĩake kĩa mutuse kĩa maendeleo chap ona kĩo kwanja katiba yao mahũthĩrĩte shares kũndũ guothe acio nĩ mahũthĩrĩte shares kũndũ kũingĩ no nĩ marakonire nĩ maratwandĩkire mutuse na njĩra nene Asha it is just using his words against him tondũ ona ũrĩa aroragio nĩ senators amwe nĩ atĩrĩrĩ hihi motion ĩno nĩ yaku kana no document wareheirwo we ũkĩorehe mbunge tondũ kaingĩ ũraigua kiuga you know we arahũthĩra kiugo we mũno akorio motion ĩno we aya nĩa you know when we were compiling we aya nĩa tondũ motion ũrauga nĩ yaku na nĩwe wandĩkire rĩ na worio kila kĩndũ ũrauga I think no kwati deny evidence no ngĩciria rĩu ũrenda deputy president wa bũrũri ahagũrwo nĩ ũndũ wa meciria maku atĩ weciria nĩ ahĩtĩtie hagũrwo na arorio kĩũria kĩhũthũ by the way arorio atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire ũthuthurie o deputy president ũkĩaga gũthuthuria o mũndũ ũngĩ o wothe athiĩ ũrogie presidency na rĩrĩ na ũtonga ũyũ wake ũrauge ena ũtonga wa bilioni 5.2 no amũririe no akorirwo ũkĩenda kũmenya kana kũ-verify atĩ ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa enaguo akiuga da verify ile ndamũririe tondũ ahũthĩrire honge iria ciagĩrĩire gũkorwo agĩka atĩ gũkorwo agĩthuthuria ũtonga wake akĩũrio atĩrĩrĩ arorio atĩrĩrĩ nĩ ũraheirwo rũtha tondũ gĩgatiba he maũndũ ũtagĩrĩirwo gwĩka ta rĩu he information ũtagĩrĩirwo ku access ya maina ũtarĩ na rũtha rwa maina arauga nĩ whistleblowers nĩ whistleblowers barakĩmũikĩirie you know evidence you know na whistleblowers no twende kũmamenya no korwo arakiuga me under witness protection no twende mũno kũmamenya tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ aya marakorirwo makĩheana evidence ĩno ndũgakorwo no mũtuse ũreta whistleblower ile evidence na arauga nĩ whistleblower thĩinĩ wa katathika namba mũgwanja tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩyo reke nyambe ngũririkanie mwĩrori no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya na no ũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku kũhĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ 5 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kũhotana ciringi 500 o box ĩna kĩndũ gũkũringana na ĩrĩa ũgũcagũra hinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotana na ciringi 500 cagũra box ĩmwe harĩ 5 na o box ĩrĩ na kĩndũ tũkĩinĩkĩra ithaa rĩrĩ cikĩigĩra thaa ĩmwe nĩngũka nĩgetha ngone mang'otore maku ndĩna gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ ndumo ya Reggae Fest 2024 ĩrĩa rĩu nĩ nginyu na tarĩki 19 mweri ũyũ gwakorwo na thandi cia reggae nyũmba ya mĩcemanio ya KICC mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia reggae nĩwe Glen Washington na band ya State of the Emergency magagucanjamũra na nyĩmbo cia reggae nginya che nĩ ũndũ wa ndumo ya Mashujaa Peace concert kũingĩra nĩ ciringi 1,000 tu VIP nĩ 5,000 na VVIP nĩ 8,000 nĩguo kwĩgwatĩra tigiti yaku ũrabatara gũcera harĩa tikiti.co.ke kana hinya *519 *55# *519 *55# tucemanie kũrĩa KICC tondũ ũrona ithuĩ tũgakorwo mwena ũcio yeni tomeri na kuna okay tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩge karatathi ka namba mũgwanja tondũ ndakorwo ndakiuga na Eston ĩrĩgatĩrĩre pressure on nominated senators ahead of DP's impeachment vote no nginya makorwo na pressure tondũ wa rĩrĩ haha bara ĩno nĩ kati ya you know conscience yaku kana mũrũgamo waku wĩta mũndũ kĩũmbe na mũrũgamo wa kĩama tondũ umenye we ndwathurirwo nĩ mũingĩ wathurirwo nĩ kĩama wakorirwo kĩnominatwo nĩ kĩama nĩguo ũthiĩ ũtindĩke agenda ya kĩama kũrĩa Senate rĩu mena kĩbarũa kĩnene tondũ nĩ either marũgame na mana kĩhoto kana marũgame na mũrũgamo wa kĩama makorwo makĩgitĩra wĩra wao tondũ no ũrugaru me harĩa hakuĩ hati
maguthira ta kunda ngutume yani matingihũthĩra mena crisis mahũthĩre meciria mao na githũngũ tũmĩtaga catch 22 damn if you do damn if you don't waraga kũrũgama na mana kĩhoto mũingĩ nĩũkaririkana ndũgakũhera na waga kũrũgama na kĩama nĩ gĩkũririka rĩu hau nĩ haritũ hau tugaga between a rock and a hard place tukihoke nĩ makũrũgama na mana kĩhoto tondũ ngwĩciria ultimately power belongs to the people ona ciama ici rĩ ciheagwo mahinya nĩ mũingĩ ũguo ngwĩciria kũrũgama na mũingĩ nĩ ta kũrũgama na kĩama na thĩinĩ tũrerwo atĩrĩrĩ kũrĩa thĩinĩ kũrũgama na mũingĩ kũrũgama na kĩama tondũ rĩrĩ mũingĩ nĩguo ũheaga kĩama ndũgagĩcoka kwĩ mũingĩ wĩyarie. You see how ngwĩciria nĩho andũ aya matarahota go strike the balance na tũrerwo kũrĩa thĩinĩ wa Senate there are 67 members and UDA has the highest number of senators with 32 followed by Mr. Odinga ODMs with 20 koguo rĩ former president Uhuru Kenyatta rĩ ena nĩwe wa gatatũ andũ arĩa mũndũ ũrĩa wĩna andũ arĩa aingĩ mũno with 5 senators na Karonjo wa Musyoka nake ena 4 senators okay twathi UDM atatu koguo nĩ gũtarĩria ũrĩa karata gaka ũguo nĩ kuga Raila mangĩnyitana tu na ona nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ based on ũrĩa makorirwo magĩikia kura kũrĩa National Assembly rĩ hano tuga nĩ gĩthiũ tondũ marabatara o 45 nĩguo makorwo makĩattain 2/3 45 na nuona haha nĩ total nĩ 52 Raila no nĩ mahĩrwo 32 na aya angĩ nĩ 20 maoka 52 no nĩ mahĩtũkĩte no makomborithie Gachagua no tũkĩhoke magũkĩrũgamana mana kĩhoto matigũgĩtinda magĩkũya rwĩmbo rũrĩa kana makĩamũkĩra rwĩmbo rũrĩa rũrakorwo rũgĩkũywo nĩ kĩama kĩao tondũ mũico ũrũmwe witũ ta bũrũri kana ũthii witũ wa na mbere ta bũrũri nĩ ũkirĩte mũrũgamo wa kĩama na ndigwĩciria he bata tũkorwo tukigereria Kenya maũndũ maritũ nĩguo we settle political scores atĩ tũkorwo tũgĩtũma ndũmĩrĩri ona ya kĩũteti atĩ either ũbange raini haha kana ũkorwo ũkĩinũka ndugaga it's either my way or the highway rĩu rĩ ndeto ĩno ya DP ti hũthũ na ngathĩti ĩrĩa atĩrĩrĩ tũgĩthathagũra makĩria nĩ kĩũria roria new DP atwari ndeto yo ihoro igi aspecificity na ũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kĩũteti nĩ ũkuona all the signs cironania atĩ nĩtũgũkorwo na new DP tondũ wathiĩ mwena wa Murang'a ũgakora Kang'ata agĩthagathaga gũcemania na Raila Odinga makorwo makĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩtĩ kĩa DP no we araugire we arokete kuona arata ake tondũ akĩrĩ mũmbunge akĩrĩ senator na akĩrĩ kanjũra ena arata aingĩ mũno arĩa thaa ici me mbunge na nĩ warakorwo agĩũka gũcerera ũguo ndanameta mũcemanio agĩetha gĩturwo kĩa deputy president nĩ ũronire nake mũndũ ti governor wa Kĩrĩnyaga no igũrũ akĩrarĩ atongoria university makorwo makiuga nĩwe maretha atuĩke maramwĩta Queen Pin athiĩ harĩa kĩharo nĩ ũrona kana njamba itũ ya kĩharo nayo no kũhorera ihorete no kũhoera hoya na mĩheho ĩkiuga nĩ narĩkorwo ĩrorere ndaci ĩkĩhokaga no ĩtagwo spinning the bottle ĩkĩhokaga atĩ cuba ĩkũrora mwena wake wathiĩ mwena wa Kikuyu akora nake majority leader nake nĩ arehoka no gũthiĩ ũndũ aya magĩcagũrwo ndakahĩtũkwo aya Gladys Wanga nake rĩtwa rĩake nĩ rĩkoretwo rĩkĩgwetwo gwa kahinda
kada jamba itu itago Kithure Kindiki nyona ni ajetie kwira PS wake we muthuri wake menya ya in case no ende ni ona ndakire muthure hindi iyo ingi na tuma bare ndo akiririo kungiathiri uria kwagiriire ri ni ngiri hau aga bare oti huthu na thegio ni turakirwo tuhota gukorwo tukiri na new deputy president tugikinya Mashujadi on Sunday koguo ni kuga ati between tonight na rucio muthenya wa muthi tuko na rucio ni ati twagukorwo twina deputy mweru tugithika thiini wa gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ndeto iria turona no yo ya Rigathi wa Gachagua na uhoro wi destiny yake na tugakirwo uria akiri na matanya ma gukorwo cira wake ugiteanirwo na giteanirio mahoya make nginya kuria gwi kingi matira korwo makigia na umithio na uguo gutiri rutanganja no nginya akorwo akiface na umuthi no we muira by the way ndari na airangi aruge nie gwitetera na niturakirwo uhoro wigie the claims wituika ati uria githire kuria randa ni gukiandikithia ukioversi wiri kiandikwo na tugakirwo uhoro wigie uria ati akorwo akiwithdraw mbeca cia muru wa nyina nginya ma advocate mati akorwo magikenio ni ndetoyo tugakirwo uhoro wigie uria agurire mukawa wa 3 tops kuria Nyeri gutari na process njega tugakirwo uhoro wigie Vipingo Ridge tugakirwo uhoro wigie Olive Gardens na tugakirwo uhoro wigie indo ciao na muru wa nyina Vipingo ri it was established kana ni maraugire ati ciana ciake nicio directors Vipingo but mugutire mu Kenya ugiretio gukorwa agikorwo na properties kana utonga wake bururi-ini uhoro wigi Olive Gardens ri gwiciria mutuse ni araremirwo gu prove connection ya munini wa president tondu arauga ni kiriko maheanire kiriko ati na jabe wetagwo Jomo ati agura Olive Gardens ya kanwa ni akumwenderia na ndakire rake mwenderia oguo iyo ni that is a case itari na maguru uhoro wigie muru wa nyina ri oria njugire ri that is political theatrics it's a typical case of character assassination marageria kumuhaka ndoro in the case of public opinion na mbere ya igoti in case it goes to that na kiri gwiciria deputy president ni ebangite da kakara ici nyingi ndirona cigitwarwo igoti-ini ni maramenya they know that mashira maya ari they are not founded no ungenda kuonania kwi muingi ati forces sure they have rallied against you because that's how you gain sympathy. Now he learned from his boss Oreogire boss wake niyo muno kurandi kindu gitagwo sympathy na riria andu matikenaga riria marona mundu mwakihurwo gitutu na nikio retagwo mob lynching na gwicira no kio nginya aharaugire ni muira dina mundu nona na nikio rona athi igoti-ini ukaringa ruthingo agathie akageria nginya attempt ya kuheria Orengo akimenyaga it's an exercise in futility no ikonania he muingi already ayona referee uyu uri ndari na iyo so that whatever happens muramenya from the onset it was not a fair hearing na process ino yo the dairy fair oguo there marageria guthaka Damascene marageria guthaka karata makigeria ku assassinate character onake akageria guthondeka sympathy ugo na okay tukirora karatathi ka no aria ndeto icio haria kienda na tuoge uhurigi MP's plan for special sitting as the DP succession hit high gear na bishera ndiro ithe ndramena haria area na ndeto jamba ya Murang'a na gwiciria riri ni twagereirwo twitheme muno na ngayukano ino turageria kureherwo guku kirima tondu gwiciria riri it is a very well orchestrated plan ya president agathia kaheherera kang'ata akamwira kang'ata nyi ndirakiona tari we kang'ata agathia kera batoni yake boto yake yothe inyu ona mutiageirwo gu support munini wa president thaici tondu giki gite kiehera iroka hari nie na kagatu kura tuka nginya ni ara confirm ile ni ara gikaro na MCAs na amera atiriri kuri athika aramera gite ni ndana ngero
Nini one of the people arĩa maratuĩka considered. Haya, agacoka agathiĩ kwĩ Waigũrũ akamwĩra atĩrĩrĩ, hai Waigũrũ. Gatha ya kĩrĩma. Gatha ya kĩrĩma. Twakiugire president akorwo we mũndũ rũme. You know? Gender balance. Na nĩwe ndirona ũngĩkĩrĩma no. Nake agathiĩ ageta batoni agetha arutwo aigana ona hũtu. Student ĩrĩa tũratetera hĩndĩ ya mena thĩna wa kĩrĩa you see. Na magathiĩ makauga nĩ mũtheru ta mbamba. Makĩmenya wega atĩ nĩakorirwo agĩkuruhanio na NYS. Nĩguo akorwo akiuma NYS. Na NYS nĩ National Youth Service. Ũguo atongoria a youth ona matiagĩrĩirwo gũkorwo. Na tondũ ona hakwo ndakari. Na ũyũ araherio akĩhakwo ndakari. You know, ama daka plus daka is not daka. And you know, two wrongs don't make a right. Haya, agacoka mũndũ tikindiki akegotĩ ona ndĩrona kũona mahinya kwĩ deputy president. Arora wega professor weri. We CS ũrĩa we mwaki mũno wa kĩrĩma interior. Ĩni. Omanya niĩ ndũgamĩrĩire jeshi we ũrũgamĩrĩire thigari. Honge cio gitĩri nĩ we. Ũguo ndĩrona kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria na nĩwe ndacagũrĩte kabere. Thiĩ wĩre andũ a East atĩrĩrĩ. West ĩno nĩ matongoretie mũno. Ona inyuĩ nĩ ihinda rĩanyu. Nona nĩ agayũkania East na West. Rĩu twĩtheme mũno tondũ ngayũkanio no ĩbangĩtwo wega na twatongoria harĩ igũrũ nona nginya nĩranjirie gũkahe students nĩ marageria kũgayania nginya students na manjirie na atongoria university magetwo nyamũ icio ciretagwo town hall meetings magetwo aigano na makaheo kĩrĩa maraheo na rĩu tondũ student nĩ student na nĩ mũhũtu rĩ nĩ agũkĩaga gũthiĩ na nona nginya funding model ĩno ĩratũma nginya maremwo nĩ kũrĩha fees rĩ rĩmwe nona rĩu andũ a Nyĩrĩ mũndũ mũhũtu tetaga maitũ nĩguo rĩu rĩ ndũkĩnjĩkie tũmũrĩke Adani kidogo nĩ ndetĩkĩra ngathĩti ya Standard ĩgathondeka namba ĩmwe harĩa Kĩanda hena ndeto igĩrĩ na ndeto ya mbere ĩraria atĩrĩrĩ nĩ CS ĩraria ũyũ etagwo atĩa Badi atĩ more Adani like deals on the way na tũgerwo atĩrĩrĩ thirikari nĩ yorotereirie eyeing 5 Adani-like deals to push through projects without straining exchequer or resorting to borrowing. Dino to militeni na riri. Ketraco deal. Brace for costly electricity. Mahiro Adani marahiro nyamuno ya thitima. No kuratuika kwina fia ati thitima tigucoka igucoka. Siguthi ni kwabatira na no uriguo muno thogora ucio gukorwo ugithie na iguru niki aikorwo maguta makoretwo makĩgia raithi alafu marakorirwo makĩheo you know deal ya 97 billion tutikariganĩrwo nĩ hau muno nĩguo makorwo makĩrũgamĩrĩra our energy sector. It's a very sad moment for Kenya njuge tondũ tũrathiĩ njĩra ĩrĩa South Africa ĩkoretwo ĩkĩgerera ya the Gupta family ĩrĩa thaa ici nĩo maugaga kũu ũngĩenda gũthurwo gĩtĩo gĩothe kũu no nginya ũkorwo ũkĩappease the Gupta family na rĩrĩa you know thirikari ĩno yaingĩrire na kuga atĩ tũrenda kũnina dynasties thirikari ĩno ĩkorwo ya mũndũ wa kawaida nawe nĩ ũrageria rĩu kũrehe dynasty cia njari cia nja kwanja Rĩu uko no tuhamurithie tuciire rĩu. Tondũ na tuga jire mujitiri ukafi. Kaba cire mucie kuri riri kurehe dynasty ya nja. Tondũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere you know Adani mangenyita infrastructure ito ya airports. Tondũ matirenda ati JKIA acha marenda kũnyita infrastructure yothe. Macoke manyite health sector maina. Na no nĩ ũcio nĩ manyita energy sector. Marĩinaga rwĩmbo tũkamũkĩra. Kai tũguo twĩha. Ngai mane twĩmwĩre. Tũrĩinaga no ndaci tũrĩthũngũthaga ũrĩa marenda. Tũrĩmenyaga nginya makinya mothe na mũndũ ũtarahota nginya makinya ũyũ arĩithia. Na rĩrĩa gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona mũndũ akĩingatwo handũ ũthiũ you know atĩ nĩ ũramũhingũrĩra mĩrango kamwamũkĩra na moko mothe. Wagĩrĩirwo kwĩyũria araingatwo kũrĩa. Nĩ kwagĩra. Ati arutite wega muno akero riu we ungituika wega ringi no watunina mawega mari ututigire reke maigane ari ngita kwa health ungithie thiini wa ngatheti ya Daily Nation haria Kĩanda riu twacoka Daily Nation hanini mundu gwitwo Thaimoni irari horo igie cancel Adani deals
switch back to NHIF. Religious leaders tell Ruto. Na ni he kindu nyendete kuga hindi ciothe. You know, if it's not broken, don't fix it. NHIF irarutaga wira wega muno. Andu aingi muno ni mateithikite na NHIF ino. Na ndigwiciria he mũrwaru ũrathire, you know, arathiĩ ku complain ministry, arathiĩ ku complain president ndaramwĩra atĩrĩ NHIF ĩno ndĩratũteithia, nĩ turenda, you know, turenda njĩra ĩngĩ ya kũrĩhaga, you know, thibitarĩ. Na rĩrĩa wona atĩ nginya actually I think the only place makoretwo makĩhota, you know, maybe a replica Dimeta chief ino ni Kisumu County. Kisumu County na makorirwo magika kindu gitagwo drill makigeria a similar universal health coverage to kwiciria between 2017-2018. Governor Nyong'o lu no hotete gukorwa, you know, agika a replica ya ki umarageria gwika no county cingi ciothe gutire county hotete. Na nikio njugaga kaingi ati thirikari ino ri nima thimwe tokorwo ideas ni koragwo na njega maybe, but execution yao ni njuru muno tondu wagerirwo gwika kindu gitagwo civic education muno before you even come up with something. Civic education tondu okorwo ni tuge ni service urarehera muingi aikorwo tutiramenya uria service iyo irutaga wira ri ndugututeithia tondu tuga andu angai moraga ni kwaga umenyo. Abo tuhe umenyo tiga gutengeria deal ici, take time abo tuthomithie arafu uturie atiriri murona ati ni mukwenda deal ino ya chief no ya ndani kana mukwenda ati kana ikari ona ku niki kiru na kiama kiriko kiama wa university vice chancellor Niu nake kiama ri kiama arathire gwitia term ya keri ari utiga ya keri oneno ya mbere ndurarikia na gwiciria ona ni mangira muheire kahinda macia gikoro tondu term yake rathira January yathira January 5 tondu aingirire January 3 2020 uguo miaka yake rathira ki mweri 5 January ino iroka no arakerio na January yo ndurakinyia ithu twethuthuria uguo ri tutirona gitumi giaku gia gukorwo hana ambunge a Nyeri ni maraheanire ndumiriri mubunge wa Tetu na gwiciria ndire mubunge wa Kukungi nieri hena kagucio na hena ungi marakorwo makiuga ati etikirio arikie term yake tondu agikorwo agitigitie mieri igana ona ri kumuingata ne kuga ndagukorwo akiona benefits yake sure. Na gwiciria nona bare no ikinyete hau riu tiga riu tiga kurikia tamu ona pension yaku ndukamiona na maitho riu tungikinya hau ate turi kujanagira ngudi ati ona tutirashindana niguo tuone kihoto turashindana niguo tuone maina nio mirari iyo ni njira njuru tariki na rire tondu gekeshagwo ni ciathira actually ndikaini ciene Gazeti ya Daily Nation hale rogogo 314,000 jobless teachers in mad scrabble for 46,000 slots. Na kwaja drona alimu wa secondary aria marendagwo ni mirongo no magana mana ma mirongo 5 na aria marendaga ni 76,000. So that's a very big difference. All the matura ne irori alimu aria marenda kuheo wira ni 76,000 na aria marenda wira ni 300,000 8 imagine that's a very big difference. Na nikio twagereirwo guthura atongoria maratwiciria na ngerekereria ndumeriri ona ringeheana in regards to that. Turi atongoria a muingi muno atongoria kirima tondu bare ria ihana ya kirima ni tuthikiririe mugambo wa Wanjiku nduthige guthikiriria mugambo wa Menyo kana ndaci to cikiruruma no cio turathikiriria because ultimately twi hau you know twi hau gutungata muingi ni ngomena na githungu atiri you know don't listen to the voice of your rambling stomachs. Listen to the voice of the people because the voice of the people is the voice of God. Gutungata muingi ni gutungata Ngai kabisa. Thank you. Tocokia ngatho. Nĩ ngatho. Na no tukuonana. Aini. Tutiugicemania kuria. Tuhoke nĩgũgũthiĩ wega. Tu kire ithuothe twĩkĩrĩte black tarĩ mathiko ma kĩrĩma
Tuyoke riu no kabota i mundu agwikira tuthie ture dash tuge kirima ni kiahonoka. Asante sana. Aya etagwo Aston Mine hau niho tugukorwo tugikinyia muthia cigie njuki muhugairwo nigetha tuingire thiini wa kayuka ruriri na tuingire thiini wa kayuka ruriri na twina governor Kabogo thiini wa studio citu thiini wa ikireka riri turaingira thiini wario ngiuka ni besha gukorwo ginengeria muhotani witu wa ikireka ria mbere kwitukira star 317 hash ikireka katika ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari box icio ithano na nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kia ngiri 500 hinya star 317 hash ikireka katika ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari box ithano oya no ahota kwihotanira kimanjika kia ngiri 500 nyambe njikirio ro hanini nengucoka twarire ndereti cigie kirima na nyota ya utongoria ndugathie kurayo.